tugatuma ndumiriri cia macaka kuri nyumba na arata aria marakorirwo magitigwo ni endwa ao kuri na uhotekeku munene wa mathogora ma ndawa gukorwo makiongerereka kumana na magoti maria magathikitwo watho-ini wa mwaka wa 2025 mwaka wa 2026 ataramu a maundu ma kibeca kuma gikundi-ini kia Okoa Uchumi nio maheanite uhoro uyu makiuga ati agikorwo magoti macio ni mekuhitukio ni mbunge ya bururi garama ya kwigwatira utungata wa ugima wa mwiri ya gukorwo ikiongerereka hamwe na uguo ataramu aya moigite ati kuri ona magoti mangi thini wa watho uyu maria mangicungireria thogora wa irio cia mahiu kwambatira na uguo thogora wa irio iria ciothe ciumanaga na mahiu ta matumbi na iria ni gukorwo igikiambatira ataramu aya makwaragia hindi ya kuheana riboti ya uthurimi wao wigie budget ya mwaka uyu. Finance bill ya mwaka uyu ungimirora utakumianalyze na njira ya thiini uhota kuona safe muno tondu maundu maria ikirite hau maingi na makugeria kuona murogotere wa mbeca uria ugubangwo uria mbeca iria iragotwo kuma magoti-ini itakura no kwi maundu me kana matatu me thiini wa finance bill yo maria twina thina namo na wa mbere ni kweheria indo imwe kuma list iria itagwo ya zero rated magatorwo exempt koguo ni kuga atiriri hari indo imwe citarihagio igoti kana igoti riria wagikurihira VAT uria ora produce item yo tuge ni kambuni fulani anaruta kindu ta kiu kana tuge kambuni ta ya ndawa ni ithia gwikea ere makauga atiri igoti ri to dinatindikira muguri ri ni njokerio mbeca iriku na riu thina naguo munene torara ta input cia guthondeka ndawa ni iratuika cirutwo kuma zero rated citwarwo exempt ni kuga riu igoti riria VAT ria input ria irahuthika guthondeka ndawa ri ni rikwambata na rigutransfer rithie kwi muguri wa ndawa na riu concern itu ni riri muguri wa ndawa uria uranyua ndawa tuge cia diabetes cia blood pressure no mundu ucio dai no ndungu wa gwika no nginya anyue ndawa icio o muthenya riu cikwambata thogora wacio wambate then tugacoka kona oho ri hena indo cia packaging cia go package akoni ndawa icio nacio ni cirongerwo igoti ritagwo excise rikauma 25% nginya 35%. Riu kuga atiriri igoti riri ongererwo ri thogora wa ndawa no kwambata urambata na no turona maundu rota macio thiini wa irio cia nguku nacio ri kana irio cia ng'ombe indo iria ihuthikaga thiini wa guthondeka irio cia ng'ombe nacio ni irarutwo kuma zero rated itwarwo exempt ni kuga atiriri irio cia mahiu ni ikugia goro na ona ciagia goro ri iramaanisha cost ya guproduce ko ni iria kana matumbi ri ni kwambatira na ona yambatira he murimi ri ni atia gwika ago transfer thogora ucio he murei wa itumbi riri kana munyui wa iria riri koguo no kwambatiria thogora wa muturire especially kuri andu aria methi andu aria mari thiini wa economic pyramid andu aria me Nairobi aria maikaraga Korogoco na Mathare na kuria kungiri mariraga na indo maragura thoko-ini akoni matumbi macio akoni iria riu na rirauma migunda-ini riria waingihia thogora wa guproduce iria thiini wa he murimi ri thogora wa iria riu no kwambata riu maundu ta macio ni muturana mena thina. Oya ni uthurimi wa budget ya mwaka wa thirikari wa 2025 mwaka wa 2026 tukimurika riboti ingine ati mwariki mukaru ministry-ini ya kigina Chris Kipto ni ahinyiriirio gutetera itua ria thirikari kuhuthira kigina kia umenyereri wa mabarabara kia RMLF akiuga thirikari ndiari na wiki kuona tabarĩra nyingĩ cia barabara ni ciarũgamĩte na ũguo no nginya ĩngĩahũthĩrire kĩgĩna gĩkĩ gũcokereria waki wacio. Ambunge na kũrĩ ũguo nĩ monanirie kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ rĩa thirikari makiuga rĩa gũcũngĩrĩria gũtharara kwa ũtungata wa bũrũri mĩaka tũrorete. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitĩre mwandĩki witũ Moro wa Gunya uria urarumaria na riboti ino na nigetha akorwo agitumenyithia makiria ndeto ino uria irakigariura Moro no waku Moro wa Gunya na nigetha utwanda ndurire ici makiria. Privatization Act of 2005. The new legislation was meant to establish the Privatization Authority, replacing the Privatization Commission as the key body for privatization activities, advising on, facilitating, implementing, and evaluating such processes. The new Privatization Act of 2023 outlined
the role of the Cabinet Secretary of the National Treasury in preparing the privatization program, which requires Cabinet and National Assembly approval. Honorable Chairperson and honorable members, the High Court of Kenya declared the Privatization Act of 2023 unconstitutional on 24th September 2024, after a filed petition by Katiba Institute challenging the constitutionality of Section 7, Section 22(5), Section 48, Subsection 1, Section 50, and Section 64 of the Privatization Act. The petition contested the decision to privatize 6 out of 11 state corporations, namely Kenyatta International Convention Center, KICC, Kenya Pipeline Company Limited, KPC, the New Kenya Cooperative Creameries, NKCC, Kenya Seed Company Limited, Kenya Literature Bureau, and National Oil Corporation Kenya. The other entities that were earmarked for privatization were Mwea Rice Mills, Western Kenya Rice Mills, Numerical Complex Machines, and Kenya Vehicle Manufacturers. The legal challenge by Katiba Institute was based on the fact that these state corporations are either monopolies or of strategic importance, making their sale to private entities irrational. Some of these entities were considered profitable and self-sustaining. The High Court based its ruling on public participation, where it was ruled that the country is founded on the principles of national governance, and National Assembly must openly conduct its business and involve the public. The Constitution is the supreme law, and the public. Nä riboti ä rä a mwandäki witå Mwaura wa Gunya arathiä na mbere na gå kä rå manä nayo na nä agåkorwo agä twaithĩranĩria ici makĩria thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa magä kä rå mä rä ire gũthiĩ na mbere na gũgĩkĩnyitanĩra na ceceni ĩno hũrani ya Kameme TV. Na kũrĩ na wagagu itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda matukũ-inĩ kana matuka-inĩ na aici mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ thirikari kana nĩ itharĩkĩra rĩa matuka na ĩrĩa ĩrakorirwo igĩthara ĩkĩhanĩka ũtukũ wa gũkĩa mũthenya wa ira rĩrĩa ekinaĩ marakorirwo magĩthiĩ na mbere na gũtharĩkĩra nduka ithatũ ta ũrĩa mwandĩki witũ Njongo Mathio araithĩrania. Tauni ya Gĩtwe gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ imwe iria irakũra narua makĩria kumana na wongerereku wa igithia mwena ũyũ na ũingĩ wa andũ. Ĩndĩ rĩu igithia maraikara mehũgĩte thutha wa tharĩkĩra cia matuka mao mathaa-inĩ ma ũtukũ kuongerereka na kũmatiga na guoya wa kũhatwo thigino yao nĩ nyanake iria ciũmbĩte kũmagagia. Wagi wa bũthiti ya borithi hakuhĩ na taũni ĩno kĩmahe mweke mwega wa gũkinyanĩria waganu wao. Patrick Kĩarĩ akoretwo akĩendia irio cia mahiũ na ndawa taũni-inĩ ĩno, gũtuo kwa nduka yake hamwe na ya Rosa Waithĩra gwĩtiga ingĩ mehũgĩte na gĩkĩ kĩrerĩkana ti gĩko kĩa mbere gũtabanio taũni-inĩ ĩno. Mareka mageka atĩ icohe ciumana thĩinĩ citina hota gũbunjwo nĩ tũtigire na no tuge nĩ tũtigire na hathara tondũ mĩrango tũramba kũthondeka tũcoke thoko tũgũre makuburi arabu ningĩ nĩ tũregwetha mikakati ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha to make sure gĩko gĩkĩ gĩtinekĩka rĩngĩ no twĩgwĩciria ũhoro wa CCTV camera. Kũringana na onjoria ya wagi wa bũthiti na ngari ya borithi ya kũringa ũtukũ nĩkĩo kĩrĩi kĩao magĩkaĩra thirikari kũmakuatha na njĩra ya kũmagitĩra. Ciĩko ciĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ cibũ itũũra rĩrĩ ũrĩa ũrĩtie nĩ biacara kũnyitana na kwandĩka arangĩri ũtukũ kũgathĩka thenema cia CCTV na kuongerera mĩrango matuka-inĩ. Nĩ ũrĩ ũkona tũkore mũndũ ekĩtwo maũndũ mangĩ matarĩ mega. Koguo kĩrĩa ingĩhoya security team ya Gatũndũ South itũũra rĩrĩ ritũ nĩ rĩkũrĩte na rĩtinene mũno. Maya mokĩte rĩ mũtumia ũmwe itũũra-inĩ rĩa Kamũtua kilomita 2 kuma taũni-inĩ ĩno ratara hathara thutha wa aici kũhithũkĩra nduka yake na kũrĩa mĩgate, ringo cia ciana na soda thutha wa gũtua mĩrango ya nduka ĩno na mũico-inĩ maraiya koini cia ciringi 400. Ciraha cia mĩthemba yothe tondũ maroka magatua makuburi nĩ ta maya ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingĩra. Nĩ tũrageria gũtara hathara nene mũno. Rĩu ũrĩa tũngĩũria no tũririe tũheo security nĩ andũ a Ndarugu na Gatũndũ manyitanĩire na cibũ
turore kana itura no riagire tondu itura ritari na security gutire biacara ingihurika na njira njega. Ripoti ni tugeririe muno kumera uria tungikorwo twina posti ona twi willing ona ko ni mbeca tondu kwina site nyingi citarahuthika no twake posti niguo tukirori atiriri security ri kana no igiuke wega. Shifo wa guku nianyitanire na ikari kuha itura riri kwa ceceni ya borithi akiuga mathia makiria ma kilomita 3 gwetha uteithio Karatu ndeto iri kuruhanitio na ongereku ha guku ugitiri matura-ini matiganite. Tuna maundu matatu reciritie horo wa muno twandike watchman no tuige CCTV kila handu nduka-ini no turarikanire still no to request to akiro police station tondu guku itugutire police station location yothe ya Rwabura police station tulirayaga na borithi cia Karatu agoti Karatu tugathie munyu-ini na ringi ni guthio akora batire ngari na tugathinika muno uguo korona no tugie na police station guku Rwabura nigetha at least tukwagia na kaundu ka muthemba ucio. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Gitwe gicigo-ini kia ubunge gia Tondu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Aritwa riakwa ni Mathio Ndung'u wa Mbugua. Thengio Ndung'u ni tondu wa riboti iyo. Na kiama kia gutetera arutani kia KNUT ekiugite no nginya thirikari ikorwe kimahe nyongerera ya mushara na gicunje kia 60 hari igana mweri-ini uyu kuona niguo ihinda riria makoretwo makiheana uiguano wao rirakinya muthia. Kurigana na munini wa mwariki munene kiama-ini giki Hezbollah Otieno, arutani matigwitikira nyongerera ya thi wa gicunje kia 60 kia mishara hamwe na nyongerera ya gicunje kia 30 hari igana kia njoherera. Ihinda ria uiguano gatagati ga thirikari na kiama kia arutani kia KNUT wa nyongera ya mishara urathira muthia-ini wa mweri uyu. Riu kiama giki gikinyiriria no nginya thirikari ihingie uiguano uyu kana magomere guthie kirathi. Makiaria kaunti-ini ya Kirinyaga hindi igongona ria kurukia murutani Muriithi Gicira, munini wa mwandiki munene kiama-ini giki Hezbollah Otieno augite no nginya thirikari itie uiguano wao wa nyongere ya mushara ya gicunje kia 60 hari igana hamwe na nyongere ya allowances na gicunje kia 30 hari igana. Tumeweka proposal yetu kwa mwajiri wetu Teacher Service Commission na tumesema katika hiyo cycle kulingana na uchumi wa Kenya ilivoko sasa, tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Otieno augite no nginya kamiti ya kwandika wira arutani TSC metekire kurumbuia mateta ma arimi na kwaga uguo gukorwo na mugomo wa kibururi. Tunataka kusema kwa sababu tunazika mwenzetu, wabunge waweke pesa ya kutosha ili mahali ambapo tunaenda huko mbele tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo. Tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Kuna ile wanaita capitation. Hakuna, inakuja kidogo kidogo. Badala ya kuja 50, 30 na 20%, mula wa kwanza, mula wa pili, mula wa tatu inakuja kama tone ya maji. Munini wa muikarigite wa kiama giki Joseph Langat neokireire thirikari ni gucerithirio kwa mbeca kuri mathukuru, akiuga undu ni urathararia mathomo. Riu akienda bunge kugathika kigina makiria bajeti-ini kuri ruhonge rwa githomo. Wacheni mchezo na watoto wetu nchini Kenya, wapewe pesa ili masomo iendelee. Ile tunajua first term inastahili kuwa 50%. ambayo haikufika hata last year. Second term inastahili kuwa 30% na third term inastahili kuwa 20%. Hiyo pesa serikali lazima ihakikishe imetolewa kwa viwango ambavyo vinastahili. Muikarigite wa kambuni ya Kenya Seeds wa Ngui wa Ngirici na uria uma igongona-ini riri ni oritie muingi kwe thirikari ihinda ria kuruta wira miaka ino iri itigarite niguo magioka kuoya kura matikanakorwo na kigwatio ihinda riu akiheana wendi wake wa ugatongoria kaunti ya Kirinyaga. Twanegene makiruta wira magatwira magituturagia magoti-ini magituturagia munegenaga twagioka kwanyu kweta thibitari na ndawa mugoka mugatugiriria
reke imatikage kigwa twikirire tha ici let them work na nywe muteti na niyo wango itondo Kenya CD. We make sure we deliver in the positions that the Kenyans gave us na nyuwe mwetikirire tuyorie tondu ithenya riu ciuria iria mugoka gwikatia guturia kana atia Handu-ini ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga Njitagwo Wainaina wa Kiarie. Mwena-ini ungi Harambee Sacco nitanyitwo gukorwo igicokereria na wathi mweru igithingatithia mbeu njithi na aria mahetwo ritaya. Kuringana na muikaragiti wa Sacco ino Dagitari George Ochiri matacungite ikinya riri arita njira imwe ya gutigirira ni mavacirira rucio rwa Sacco ino na njira ya guka na mawega kiondorita makihutia andu ethi. Urio tanyitwo gukiria Sacco ino ya Harambee Sacco na njira ya mwanya magikia ndoano yao kuri andu ethi na aria marikitie guthie ritaya. Harambee ina members kuma thirikari, andu a biashara, kwina andu a boda aria marehaga igana daily, hena andu a jua kali aria mendagia gikomba na ni masivaga bado na Harambee, twina arimi aria bado masivaga na Harambee, na wa save ni ukota kuhoya mbeca almost up to 6 times bia iria usavete nigetha maundu maku biashara ciaku itikahote gwika ati ihote gutherema nigetha we ta murimi we ta mu biashara mundu wa biashara uhote guthie na mbere na biashara yaku. I would like to own a house in Kilimani, which ordinarily I would not be able to buy land and construct. But if Harambee Sacco would build those houses and sell shares to us in terms of like real estate investment trust, then that is something that I know that I own a piece of it. Maratanya kuguciriria aria marikitie mawira na njira ya guka na mitaratara mieru ya uria mangigithia mbeca ciao niguo mahote kwimathira uvoco munene. Kiria twiraga members yaitu ni usevu kanini igakinyaga handu kahota kuhoya bia nyingi ugeka biashara ciaku na ugateitheka. Tariu hemo member ukoragwo na roku okire nake hoya 35 million ena biashara ya duka ifaraini na ni o ngari kihituka ikahitukira biashara yake andu makaria na asevaga o muthenya 100 we hau mucie we murimi wa iria no hote gusevu na Harambee na hote gukomba na hote kuongerera ng'ombe ciaku na uthereme maisha maku na ma ciana ciaku magire. O mwaka Harambee no irecoka ikohe dividend ya 15%. Once you join, you are a member forever. You just continue being a member throughout. And we are also encouraging our senior citizens to be passing their pension through Harambee Sacco. What is it to build another financial institution somewhere and you leave your own house, Harambee Sacco, where you have been with them for 40 years plus? Mbeu njithi makihuthika ta meri ya gukua rucio rwao niamu rutari njau ni kuhuka ruhukaga. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni thiete na mbere na kuhura njeki mbeu njithi na njira ya kumateithiriria kwigwatira kothi cia moko niguo kumahotithia kwiyandika mawira. Mbeu njithi wa dini ya Olkalau ni gatagati ka aria magurikite na tabarĩra ino iritanyitwo gukinyira mbeu njithi aingi uria kungihoteka. Kuhitukira wabici ya MCA wa Karau Daniel Gitao, mbeu njithi igana rimwe nio magunikite na mieke ya guthomera kothi itiganite cia moko thutha wa kuhurwo njeki ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Koguo muthi ni ma reports a yuthi aitu 56 na tumoete Karau ngima na hati handu tutoyanite. Koguo aria turoya transparency magaikia kura na nitwatigire ayuthi aitu aingi muno meicagi marendaga aya no anini ni kuringana na mbeca iria twae nacio na no tugwikira next year governor witu aje tugekira almost andu ayuthi aitu ngiri tondu niguo marenda. Akiaria thutha wa kumagaria arutwo aya thukuru-ini wa Olkarau kuria matanyitwo guthomera kothi ici, Gitau ni oritie mbeu njithi aya kuhimbiria kothi ici cia moko ari njira imwe ya gwikuria na oho guthondeka mieke ya mawira. Training cia youth cia plumbing, kwina wiring, kwina makanika na kwina saloon.
maundu macio mothe ayuthi aitu ni marenda netha hindi wa neo certificate ni kuhota guthi gucaria wira nayo tondu tungitegemera ati thirikari ni hindi yandikana no twae kumandika tondu ni mbeca gutari. Mwena-ini wake CEC wa githomo kaunti-ini ya Nyandarua augite thirikari ya kaunti ya Nyandarua no iguthie na mbere na tabarĩra ĩno niguo gukinyira mbeũ njithi aingi o ta uria kwahoteka. Aria magunikite na kothi ici ni meranĩire kuhuthira ũũgĩ uria mekwimathira niguo kuhota gwikuria. Mbeũ njithi aingi muno mariheirwo mundu riu kurategemea na iria mundu areka ni ndireka ya plumbing ndirehoka ndarikia nguthie nyitane nacio angi mena kuunja na gain some knowledge tuhote gwaka bururi witu. Ndina miaka 3 yani kumenya nyenda gwika kothi no ndiri ndakiona kenda gucokeria gitoro wa kapteni ngatho na kerie badilisha no ndo agutweithie twita mbeũ njithi twiyukiririe uguo no guingiuga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Waduro. Kuma Nyandarua na riboti yo ya Ngina wa Wadurwa ndenda kweherera Ng'ang'a wa Nyokabi na nigetha tutware iharo-inĩ tukimenye uria ciana cia atumia iragithie na mbere na kwigarika kimathako. Nie Maina Kihumo hau niho ngutirihira cigie mohoro gita umuthi urokigia na wiroreri mwega na muthenya mwega wa kirathimo. Njitagwo Maina Kihumo mucero wa bari ya mutaimere mwathani no Mwangi nake Maina ni awa akumoro kuria kaunti Itanga kaunti ya Murang'a tumane Nyambura wa Musha metha-ini ya utauri na njira ciiko ngai njega.